Umuthi ni Jumapili ya mweri 2 mweri wa 8 uguo ni kuga atiriri ni twaingira thiini wa mweri ungi mweru na Ngai uria urari na ithui mweri ucio ungi wa Julai urikirie guthira nowe ugukorwo na ithui tondu aheanaga kiambiriria anyitite kirikiriro koguo no ko maundu maku ni maritoha muno Julai ona ko no waiga atiriri mweri uyu ri ndirahoyaga uthirange riu wikire mweri ungi mweru na ni atiriri ubatie kuga atiriri oguo Ngai wanyonia kiambiriria kia mweri uyu wa 8 noguo kanyonia kirikiriro kia mweri uyu na ndikakiona oro uguo nigetha ndikione kihituke no ngakiona hotanite ngakorwo ndongete ngakorwo njagirirwo ni maundu ngakorwo maundu makwa mathiete wega ni tondu ni kwirathira twirathagira na twirathira maundu mega ni mahingaga tondu thiini wa rurimi rwaku ni hari kirumi na ni hari kirathimo koguo maundu maria ungikorwo ndukwenda makorwo magiuka ringi ni urari na mweri ucio wa Julai ni wega umarumio meri atiriri maundu maya muthie oguo murathira na mweri ucio na ndikanacoke kumona ringi na maundu maria ungiriria moke gwaku no ugie atiriri nao maundu maya mega ni ndamarathira ndamera atiriri nimo meguka gwakwa mweri uyu wa 8 ni ukunjagirira maundu ni meguthie wega nie ni nguikara ndi mukenu ni nguikara ndi mutongu nie ndirithiaga ndietira maundu ma thibitari ndieturaga na biro cia thibitari ndieturaga na nduragwo mathiri no mweri uyu ni ukunjagirira na maundu ni meguthakario ni uria uthakaragia mahinda na no kokire hau na ni uraiga atiriri nie ni njethete kundu ingithie ndungatirwo wega kiroho na ni wagite no nyende gukwira atiriri gwito ni kwega guko Priesthood Fellowship Church Kamutini rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo ni gukoragwo gwi kwega na ni gwa kirathimo na no ukiuria atiriri ingiuka atia na ndikore Kamutini angikorwo uraima kuria town ya Nairobi ukuingira ngari cia Kiambu na uge wigirwo handu hetagwo Kist wona waigirwo Kist no kurora mukira wa bara ukire wone kabara ka Maramu kauge gukurehe o Kamutini na ni atiriri no ugikorwo uraima na guku Ruiru kana Kamiti kona no uke uigirwo handu hetagwo Kiambu Hai kana handu hetagwo Kirigiti na wi hau ma woria mundu o wothe kanitha kwa Mwangi Zakayo niko kanitha kuria Makumbi Pilot ahunjagia niko mani ukwonererio tondu Kamutini iri hau kianda Ngai arokurathima na Ngai aguthakaririe mahinda ni tondu we niwe uthakaragia mahinda na niwe utumaga mundu oige atiriri ni nyonete Ngai ndagikorwo hamwe nawe no kihariria guka gwitu kanitha-ini ri uke na ni ukuinukia kirathimo ndakwirira atiriri ni ukuinukia kirathimo tondu ndungata ya Ngai Bishop Mwangi Zakayo githe tutiamukungaira muthenya wa Sunday umuthi naguo ni ukite nigetha arekererie kirathimo tamaka ungituika umwe wa aria megutaranirio na aria mekurekererio kirathimo muthenya wa umuthi gwitu kanitha-ini wa Kamutini mano njigue ngenete muno tondu nie ngwendagira o wega ngwendagira o kirathimo na ngwendagira gutherema na ngwendagira wikare wi mukenu na ni ngwiraga ati rucio rwaku ni rwega gukira umuthi nie ngeto Pastor Makumbi Pilot kuma Priesthood Fellowship Church Kamutini rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo Ngai arokurathima na akuhe mweri wa kirathimo.